kũrũmĩrĩra we wagwĩire ũkabatikane na arata ngũrũmagĩrĩre we. It's Christmas time, ni wakati wa kujibamba. Kuna hii song nĩ ũtukũ gũkirĩtwo thĩ yothe etoro no Mariamu na Yusufu meroreire mwana mũthaka koma kana kega koma kana kega. Yes, jetagwa Alex Karani na demoini wa nyimbo cia kuosha Ngai. Na umuthi ndirenda kumwendithĩria thigũkũ njega, sikukuu ambayo iko na fanaka sana sana sana. Na ukumbuke, do not drink and drive. Sindio? Let us all share the love, tujibambe, and Merry Christmas and Happy New Year. God bless you.